Thabarĩ ya gũkinyanĩria mendekithia ma gũcenjia watho rungu rwa riboti ya BBI ĩrarigicĩirio nĩ mĩambato na mĩikũrũko kũmwe kĩahũrania bũrũri hakuhĩ na gatagatĩ, no arĩa makoretwo makĩruta mahĩtia matĩna marĩa mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũkĩgererio maugĩte atĩ ngwa yambĩrĩirie kũringa mũbango ũyũ rĩrĩa mawoni mao mambĩrĩirie gwĩtwo baba njũru. Process yothe ndiagĩrĩire kuma kĩambĩrĩria nĩ yonanĩte na katiba, na ũguo nĩguo ndũraga njugaga, na ti kũhũra thirikari nĩ kuga ũrĩa katiba yugĩte. Ũngĩrora ũrĩa majaji mararirie, haro yao mũno ndĩrarĩ na ũhoro wa document yo nyene kana bill yo ya gũcenjia watho. Haro ya jaji kana ngarari ciao iria marakararirie nĩ process ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo. Ũrĩa tũngĩhota kũhonia process no kũmĩambĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na njĩra ĩmwe ya kwambĩrĩria process ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũthiĩ through parliamentary initiative. Kwage gũtwarwo popular initiative. President gutakĩrĩ handũ aracenjagia katiba. President katiba harĩa yathire gũcenjio hokire na mũndũ wĩtagwo Dennis Wawerũ, magĩthiĩ makĩnyitana mũndũ wĩtagwo Junet Mohamed, magĩthiĩ makiuganio nĩ tũgũthiĩ tũgũtongoria ũhoro ũyũ. Na nĩ marokire igoti na marauga tigai gũthingĩrĩria mũnene wa bũrũri ũhoro ũyũ nĩ ithuĩ. Na igoti rĩtirenda kũrora ũguo. Thutha wa itua rĩa igoti gũtũngĩigũtha mũtaratara wa kũgeria gũcenjia watho, woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa ikinya rĩrĩa wagĩrĩire gũtacũkithio. Ataaramu amwe a watho marona ta harĩ na mweke wa kũhe BBI mĩhũmũ ya muoyo na njĩra ya gũcokia cira riko, mũbango ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, no angĩ maroiga atĩ gũtirĩ kĩama kĩngĩmĩriũkia. No mũhaka gũgĩkorwo kwĩna ndiri, tondũ rĩu angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ na twĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere nĩ magoti macio me mbere, gũkĩrĩ o kahinda ga gũkĩhũthĩka. No mũhaka nyamũ ĩno ĩthiĩ na mbere, na nĩtũrona no mũhaka tũthiĩ tũkahotanĩre mbere. Igũtha rĩrĩa BBI ĩragũthirwo nĩ ta ũrĩa tugaga mũndũ nĩ aringwo na nyondo thikĩrĩria, na mũndũ aringĩrĩtwo thikĩrĩrio ndahonaga, no kũgwa gũaga. This is a fatal blow to BBI. Ĩraringirwo tondũ gacĩra kayo kuma kĩambĩrĩria kageretwo gacĩra gatenderu. Igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko no kinyagia cirithania mũgwanja mamũrwo gũthikĩrĩria cira ũyũ. Igoti rĩrĩ rĩkoretwo na ũnyihu mũnene wa cirithania, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie magoti hakuhĩ mothe ma macira maya mahingwo, na wakiri wa Home wa Gĩkonyo aroiga atĩ kwaga kwĩhĩtithia acirithania 41, 11 marĩa arĩa magĩrĩire gũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩ nĩ kĩgeranio president agũire na moimĩrĩra macokete kũmũrandũra. No na kũrĩ o ũguo, he ataaramu angĩ a watho arĩa manyitĩrĩire atĩ ithabu rĩa acirithania igoti rĩa gũcokia cira riko rĩtingĩhĩngĩca mũbango wa gũtetia itua rĩa ira, tondũ weheretie Martha Koome na ndagĩtarĩ William Ouko arĩa mathukĩirwo wĩra wa mũcirithania mũnene na mũcirithania wa igoti itũgĩru. Igoti rĩrĩ rĩgũtigwo na acirithania angĩ 10, na nĩkuo magathiĩ kuonania mathenya marĩa marĩ itua-inĩ rĩa acirithania 5 a igoti rĩnene. Although watho ũyũ nĩ ũrauga atĩ gũkorwo na commissioner 5 rĩ, watho ndũngĩkorwo ũgĩcenjio ũrĩa katiba ĩrauga. Na IEBC makĩrwo thiĩ na mbere na wĩra wanyu. Na nĩguo makoretwo magĩka tondũ merirwo nĩ igoti. Rĩu aya majaji matatũ nĩ maragĩũkire marauga matinetĩkania naguo. Ona mangiuga nĩ makwenda kũregana naguo rĩ, mangĩraugire atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ mũtikarute wĩra ũngĩ mũtarĩ 5. Kĩrĩa gĩatũmire mũnene wa bũrũri hamwe na promoters a BBI marege gũthiĩ through parliament nĩ tondũ nĩ monire mbunge ĩna andũ aingĩ matara ihinda rĩu kũringana na woni ũrĩa warĩ ho, ĩna andũ aingĩ marĩ na ũregani wa gũsupport ũhoro ũcio wa BBI. Maũndũ nĩ magĩthite magagĩcenjia ũguo, na rĩrĩa aragĩtuire gũikĩrio kura ambunge aingĩ nĩ maragĩkĩmĩikĩirie, na koguo hihi rĩu komiti ĩno ya BBI no ĩkĩone tondũ nĩ ĩragĩikĩirio nĩ mbunge rĩ, makiuge nĩ megũgĩcoka kũu mbunge rĩu magĩthiĩ makĩambĩrĩrie process ĩyo na njĩra ĩngĩ njerũ. No thabarĩ ya gũcokia cira riko nĩyo ĩronekana ta ĩngĩthingithia itanya rĩa gũcenjia watho ona makĩria. Mĩeri 14 tu mbere ya gĩthurano kĩnene, ataaramu a watho maroiga atĩ kũrĩ na ũhotekeku arĩa makahotwo igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko no magathiĩ igoti-inĩ itũgĩru, na magoti maya mangĩhanyũkia mũbango ũyũ, macira maya mangĩrĩka kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka twerekeire, na andũ makiuga atĩ nĩ kwĩharĩria kura ya mawoni wa kĩu gĩthurano.
No mathabu ma thikũ weheretie ndamaire ingĩ na icoka cia thirikari nĩmo maũndũ marĩa maratũma andũ amwe mone ta gwĩciria atĩ nĩ gũgakorwo na kura ya mawoni kuonekane tarĩ kĩroto gĩtangĩkinyanĩra. No kĩrĩa gĩkũbatarania makĩria na no nyende kwĩra ũtongoria wa bũrũri nĩ atĩ matua ma igoti matikanyitwo na ũhũthũ, na matua ma igoti matigacambio na matigatendio. Mũndũ wĩna thĩna na itua rĩrĩa rĩratuĩrwo rĩa igoti nĩ atige kũataki majaji macio. Acio jaji nĩ andũ mekũheo gĩtĩo. Mũndũ nĩ athiĩ akĩ appeal yake na akĩarehe argument yake. Andũ arĩa makoretwo makĩruta mahĩtia mũtaratara wa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI rĩu maugĩte atĩ thutha wa maũndũ marĩa mothe makoretwo makiugĩrĩria gũkindĩrwo nĩ igoti, nĩ ihinda rĩa gũcoka o mbaranginyo nĩguo gũthugundwo njĩra njerũ ĩrĩa ĩkũiguithanĩrio nĩ andũ othe na marehe hamwe, no macokio ma kĩũria kĩao mangĩcokio nĩ mũndũ ũmwe tu, President Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũrĩa igoti riugĩte atĩ nowe mwene mũtaratara ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.